Thibitari-inĩ ũyũ wa Embu nĩkuo Susan ararigitirwo arĩ na nguraro thutha wa kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũndũrũme ũtoĩkaine. Kũringana na andũ a nyũmba yake, maratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora atekwĩigua na no arauraga. Tukusikia kwa sababu kulikuwa na kunanyesha, kuna mvua mkubwa sana. Alafu kati alimtendea hiyo kitendo, alafu akaenda akaacha mama ako karibu kufa. Ile damu ilikuwa inapenya hapo chini, ilikuwa inamwagika. Akatuambia huyo mtu alikuwa anamfanyia kwa kiti kilikuwa kimewekwa hapo. Thutha ũcio nĩguo maramũguthũkirie thibitari-inĩ, marigitari makiuga atĩ nĩ aratangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. We really started working on her treatment, and we have now taken the samples, and we are waiting for the results to get out. We have done our best to make sure that we save the life of this old lady. Ona kũhanũra ũguo, andũ a nyũmba yake nĩ morotete honge cia ũgitĩri, makiria mũno makiuga ciĩko ta ici iracũngĩrĩrio nĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Sana hapo kuna vijana ambao wanalandalanda hapo kwa kijiji, wafanyi kazi yao ile mingi sana ni ya kukula miraa, pombe, punk, vitu mingine nyingi kama madawa ya kulevya. Hiyo ndio ile kazi wanafanya, na wafanyi kazi sana wanafanya kazi za kuibaiba huko. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitari, Susan nĩ egũkorwo akĩamũkĩra mataro kuona gĩko gĩkĩ kĩaya kũmwagithia thayũ wa meciria. Famĩlĩ yake ona gũkĩrĩ o ũguo nĩ yũrĩtie thirikari gũtabania ũthuthuria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka gũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo nĩ atacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.